Nĩ mbugĩrĩrio ciaikaria Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiugĩrĩria Ngavana wa kaunti Ann Waiguru thutha wake gũkinya gũkũ na kwaga kuhe MC wa gĩcigo gĩkĩ Kenya wa kanya ga kũmarĩria. Mbugĩrĩrio ciathiĩ na mbere kũrĩa nginyagia mũcemanio uma kĩgeri-inĩ gĩa kũharagana nginyagĩrĩra Ngavana yaheire MC kanya ga kwarĩria mũingĩ na kumanagia na hau maũndũ mahorera. MC augire ndetũrecũngĩrĩirie maũndũ maya mothe nĩ mũrũgamo wake wa kĩũteti na kũraugire ndekũinanio nĩ mũndũ oro wothe kũũregeria gũkũ Waiguru akĩũria atongoria matungataga rungu wake kũmũnyita mbaru na kũmũhe gĩtĩo. Deputy President supportaga as our president. So either go forces ibana atia kana mabinya mariko ithuĩ tũtĩkũ intimidate na tũtĩkũ bundithio kuoya. No tuge atĩrĩrĩ kandũ akĩrĩnyaga twetĩkĩre kũruta wĩra na gĩtĩo. Heshima sio nini? Utumwa. Sio utumwa ndugu zangu. Hau kabere mũtongoria wa kĩama gĩa Third Alliance Ekuru Aukot nĩ okĩrire Ngavana ũyũ hamwe na atongoria angĩ gũkũ bũrũri-inĩ igũrũ rĩa kũheana mũhuhu ũtarĩ na kĩene wĩgiĩ rĩendekithia rĩake rĩa kũrehe mogarũrũku gatiba-inĩ rungu rwa mũtaratara wa punguza mzigo. The spirits and the ghosts of NYS, they are staring at you, and let me tell you, you can catwalk in Kirinyaga under what you call light duties, but I'm telling you, the people of Kenya are coming after you. You must account for what happened in NYS. Mĩario ya Aukot yũkĩte kũrũmĩrĩra ikinya rĩa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kũgũithia mũtaratara ũyũ mategũthingatithia watho ũndũ ũrĩa Aukot augĩte ũcũngĩrĩirio nĩ andũ aya arĩa mehotorete gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mũingĩ gĩtinarũgama. Mũthenya wa ira Ngavana Waiguru na Ekuru Aukot nĩmarekanĩirie mĩario mũtambo-inĩ wa Twitter igũrũ rĩa mĩrũgamo yao ĩgiĩ mendekithia mogarũrũku gatiba-inĩ. Waiguru agĩũkĩrĩra punguza mzigo gũkũ Aukot akiuga Waiguru ndekũmũhoya gũkinyanĩria mendekithia maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, itagwo Ngugi wa Gatua.